Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gwetha arutwo arĩa nginyagia rĩu matarĩ marathiĩ cukuru-inĩ cia secondary thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru. Arutwo hakuhĩ 1,000 matirĩ maraingĩra cukuru-inĩ iria metirwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kaunti ya Kiambu ĩna arutwo 525 matarĩ maraingĩra cukuru cia secondary, Nyandarua arutwo 96, Kirinyaga 68, Murang'a 202 na Nyeri 76. Tũra-inĩ rĩa Ngorano Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri tũgacera mũciĩ-inĩ kwa Melvin Mũrĩithi ũrĩa nĩ ũmwe wa arutwo arĩa matacokete cukuru. Anyitire marks 297 na akĩgĩa na mweke wa gũthiĩ cukuru-inĩ wa Rũthagati no ndahotete gũthiĩ cukuru. Mena thĩna mũingĩ tondũ wa mbere gũtirĩ maĩ, gũtirĩ mbura, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩte ta mĩaka 3. Twĩna thĩna wa ng'aragu mũno itũra rĩrĩ. Ona arĩa marathomithia nĩ kũngĩginyana. Hihi na basarĩ magĩteithio nĩ wa Mũmbi. Ngetwo ngiga ũri no ngenyita komedia. Ikinya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo aya othe nĩ mekuona mweke wa gũthoma, mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ Kũmete Kambu akiuga arenda gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe Mathira nĩ mahota gũthoma. No nĩ ngũrehe old boys na old girls a Mathira arĩa mathomire, arĩa ma professionals me mawĩra, moke mandeithĩrĩrie program ũyũ, moke na indo ciao na nĩgetha tũtikanakorwo na mwana ona ũmwe wa Mathira wagĩte gũthiĩ gĩthomo. Mũmbunge ũyũ agatarĩria atĩ atongoria mena itemi gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciagĩa mĩeke ya gũthoma nĩguo rũciũ rwao rwagagĩre. Ambunge othe to make sure atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe witũ waikara mũciĩ nĩ kwaga bithi tondũ twĩna mbeca icio na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wa gũcokia ciana cukuru twathomithia ciana. No mũrutwo ũyũ no ũmwe wa ciana iria itahotete gũthiĩ cukuru na mũtongoria ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ agatarĩria atĩ mathĩna maingĩ nĩmo matũmĩte arutwo ta Melvin kwaga gũthoma. Tondũ nĩ tũkoretwo na harambĩ nyingĩ cia mĩrimũ itũra rĩrĩ cia andũ tũraruta mocarĩ makuĩte, tũgakorwo rĩu tũtirahota kũingĩra maharambĩ-inĩ ma cukuru tũteithie ciana icio iteithĩke kĩa biũ. Mwa rĩrĩa oka ikaro gĩkĩ nĩ auga nĩ akũrĩra mwana ũyũ bithi ya mwaka mũgima na mũgũrĩre uniform. Ithuĩ ta andũ a itũra na times ĩyo wa gũkũ ndĩna ngatho nyingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ marorio kwaga kũiga ciana mĩciĩ ona mathĩna maingĩ handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Martin Mũnene.